Ũmere metĩkĩre Stacy. Stacy etĩkĩre. Ũrĩa ngũmanyitithania na Stacy. Kĩnyonyo, tatũhe kĩnyonyo. Akakũingĩria. No rĩu rĩ kama ĩno ya 90K. No kiuge ũguo twĩ ũhiki. Werĩ. Ndaraigua gĩkũ. Na itekei rĩ na mwanake ta ũyũ onakorwo nĩ kura onakorwo tũkwĩrwo nĩ body shaming rĩ ona no monane maitekei angĩkaruta ngirathi magego-inĩ. Wala kuona itakaya angĩthiĩ gũkiss Stacy no no maremererwo magego makwamĩte make. Mũrathiĩ mũno. Kĩrĩmĩ kĩanyu. Wega mũririkane Ũguo nĩguo kwendwo. Video ĩno nĩ sponsored nĩ Odibet. Mũtikathiĩ mwanjie kũrehe maũndũ ma sex affairs. Ũgũtara mũirĩtu ũcio we wanakorwo kĩhiko-inĩ. Niĩ reke ngwĩre. Kũringana na experience ĩrĩa ngoretwo nayo. Watoguo werwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Mwarĩ wa ithe witũ gathemba. Ndĩ mwarĩ wanyu. Atĩ ũtoguo werwo mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũyũ. Nĩ no ngũrenge. Lap is a beautiful lady. Lap. It's a Ũguo hena ngũkũ ĩngĩ. Mũtombe tũrĩkie maũndũ ma mataro. Ehe lap. No monie odi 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 ha kanyonyo-inĩ. Ehe lap. Rĩu nĩingĩtua gũthoma ingĩthoma Igbo. Ndio. Indo. D O. Indo nĩ indo. Atũrĩga lap. Lap is a beautiful thing. It's a beautiful thing. Rĩu ũkona wega Na nĩ atĩa? Waithaka twĩna kĩũria thĩinĩ nĩ vest kana nĩ bra? Nĩ bra. Rĩu watara Stacy atĩa? Ũmĩrĩrie kĩhiko. Ũmĩrĩrie. Na nĩ araiga atĩ mwanake nĩ agĩe na tangĩũrũra mũno ena tũirĩtu tũingĩ mũno tũrarigithwo. Ndũkaheo pressure. Mbere ũnorerwo mũthuri. Atĩ Kai. Ikawa tatafuta komiti ingine. Akainũke. Ũnorerwo mũthuri. Akainũke sharp. Wone rĩ ũnorerwo mũthuri. Tondũ rĩu rĩ nĩ ũrĩgĩtũgũta na banga na wĩna ũrĩrĩ. Nĩ weterere Ũrerwo ũnorerwo this ũke boy is ũtũgũ. good. Ũtũgũte. Ĩthi. Koguo arĩa nĩ kũnora. Ĩĩ nĩ arĩa nĩ kũnora. Koguo ndũgakorwo atĩ na kĩa ngĩa. Ĩnaguo mũrimũ kana gũtitũraga Mũrimũ wa kĩ? wa kũgwatanio. Aca. Mũkingo nyitaga nyũmba na ngari. Ĩnaguo mũrimũ. Na nĩ mwenye mũroretwo igũrũ nĩ Stacy. Mũkĩmwĩra atĩ nĩ ũndũ emenyerere mĩrimũ. Na anake. Nĩ kũmenya mũndũ wĩna mũrimũ ũkamba ũkanyita ũguo ũgathukia. Ũkanyita. Waigua na Tũke. nĩ kũritũ gũkĩra haha thutha. Rĩu nĩ kwega. Ũkamenya ũcio ca. Anake nĩ makinyire. Watoguo werwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Ũcio nĩ Reke mũrimũ wa tũke sawa. ngari na Anyitaga makari na manyũmba. Mbere ya kũigua mũndũ mũrwaru rĩ we. Kĩrĩa ĩno super gonorrhea. Ĩyo ĩtakĩrĩ njũru ona mũndũ ũtarĩ akĩrĩ bara. Mũtirĩ. Nĩ mabara. We Niko nĩ wararĩria andũ ũguo ũcio nĩ Niko arauga ũguo. Oh, ti Niko nĩwe. Ngai. No no amenya nyamũ ĩno ĩtagwo Odibet nĩ international. Na meciririe metha andũ mena hakiri. Mũndũ mũgima. Ĩ mũndũrũme mũgima. Atuĩka atuĩke ambassador ta ũyũ. Waigua ndeto iria nacio cia kũnorwo rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ influencer ciagire. Ĩ. We ũrona atĩa mĩario yaku wĩ ta mũthuri? Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiĩ. Cokeria haha. Odibet Kwaria maragia ũhoro wa mũbira na tũtiramenya andũ harĩa mekũingĩria mũbira. goal.